makijira kuringana ora tuana kuguru gwaku Francis kuguru guku no nginya kurengwo na kuguru guku nigetha gutikarehe murimo na guku rugongo turengere ha gatagati na witikire nigetha kuguru kuu gutiga kurehere thina ungi ta mundu ni ndaiguire ruo ruingi muno na ngiciria tondu ndanakiona andu marengetio maguru na ngiuria Ngai wakwa kai gwathia atia tondu nie mwathani ndurite ngwihokete ndurite kunengete muturi kunengete muturire wakwa gwathia atia Ngai tene ngorengwo kuguru na ningihoka Ngai makiria ngimurie Ngai ririkana wega ndanagwika ririkana kihunjia ndanahunjia ndeyumire maundu mothe nginya ndi mwanake nigetha nguture nigetha nguhunjagie ngikinya ate mwathani nindarengwo kuguru kana ningurengwo kuguru na hindi yo ngomete thibitari ndenda kwira andu a Ngai ati ni kuri thina ukoraga mundu no ngiugokanirira no ngiukokanirira ndio ningi ndi murwaru muno itakuigwa wega ndwarite biu mutumia wakwa ni aheirwo mwana na heo mwana ucio nake akirwara agitwarwo thibitari aheirwo mweri wa 3 tariki 1 no tugikinya wiki 2 mwana nake akirwara tukimutwara thibitari ya Mama Rusi na riu maturaga mena mutumia thibitari na ni no ndiragithie na miti na no ndiri o murwaru na riu unfortunately nake mwana agikua mwana akua nani ndiri o murwaru tukianjia tukikorwo na kiha kingi muno mwana ni akua riu ningi ndiri murwaru ni ndiri no hoti na hindi yo ningi tugithie gutwara mwana mochari nigetha mwana atwarwo mochari naguo kanitha uria ndahunjagia haria umoja naguo kimomoro akingora ndi macini-ini na akirwo ni ndagitari kuringana uria tuikarire na Francis ni akirire biu na ndari araria na ni turona ta hurukire no mutumia akwa he kigo kimwe amerie mutingi muthuri wakwa ndangikua uria ndi mwe ndangikua agitikia ndigukua na agikara ndirisha-ini akiuga mutikambe kumutwara handu ona mutikamutware mochari kana mutware mweterere akirwo twakinya thaa 8 tutacokete atokirite tutiri na option no tukumuheria haha tumutware mochari ni ndendete gukua gukira gutura so maita maingi ni maria ndahoyaga hwaini ndikinyata thibitari ndi urire-ini wa thibitari ngera mwathani ni ndetikira unjoe na angikorwo ni kuri thiri ndi naguo na muturire uyu mwathani ni ndauhera wothe. So, thank you muno makiria mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV twari na Bishop Francis Njuguna thiine wa TV ino na agikiheana rugano rwake rwari ruritu muno makiria na hino atuhe a brief kaundu kanini ga summary kana synopsis ya kiria agiatumite akorwo ari haha na nigetha tukiuge kuria tukinyite na kuria ningi akirorete. So Bishop Njuguna karibu sana geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV reke akumenye kuringana na rugano ruria waheanire ndikondo ruheane ruothe ngondo heane tuka portion kanini ita summary ya maundu maria waheanire hau tugutire mundu taruonire nigetha tukimere tuoka gucokeria Ngai ngatho ni undu wa haria ugihotete gukinya. Amen. Thank you muno Barothi wa Thayo tondu wa kunjita o ringi na ndiracokeria Ngai ngatho tondu wa hau tukinyite ni tondu atuikite Ebeneza agatuika hinya wakwa akanduga na njira ya magegania ndari gikaro giki o ringi mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na ngioka na ngiaria testimony yakwa iria maundu maria ndagereire na maria ngereire na maria ngeragira nginya umuthi uyu megie murimo na uria ndiraturite ndi murwaru na uria ngoretwo ngithie thibitari ndahe ni rugano rwakwa kiambiriria kiothe haria ndambiririe ni kuguru na uria kuguru kwendaga kurengwo no Ngai ni atumire kuguru gwakwa kuhone na thutha wa kuhoya muno na thutha wa gwitikia Ngai Ngai agituma kuguru gwakwa kuhone thutha ucio ndaheania rugano rwakwa rwa kurwara kidney failure
na uria ndakomire ngoretwo ngomete Kenyatta na ngacoka Ngai akanduta Kenyatta na ngathiaga dialysis nginya umuthi uyu ona ira ndirari dialysis nithiaga dialysis twice per week nithiaga guthambio higo to ni cia failile completely na ndagitari ona mathima no maraiga citire cirokira na nindaheanire rugano rwakwa uria ndakomete thibitari na uria ndaingirite ICU na nderire andu ni kuri Ngai wa ihinda ringi ni tondu Ngai ni andutire nginya macini-ini ngakoma thiku icio ciothe ona rĩrĩa ndĩrenda gũtwarwo mocarĩ mutumia wakwa akiuga ndigathi mocarĩ njetererwo ndagĩka ingĩ na heo ndagĩka ingĩ hote kũrũgama na Ngai nĩ aiguire mahoya ma mutumia wakwa nani akĩnjokia rĩngĩ nĩheanĩte rũgano rũu ruothe na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega na no ndĩrathiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na ngĩraga andũ mendelee na kũhoera na kũndeithia nĩ tondũ nĩ ndĩrehoka kũruta wĩra wa Ngai makiria muno ona riu ndaheanire rugano ruu na ngiuga ona riu haria ndi ni nginyete handu ni ngite na kanitha ni ndite na kigongona ndira serve Ngai na ndira serve andu a Ngai na ni nyonete guoko kwa Ngai ni nyonete Ngai agika maundu mega ona kuma riria ndokire TV-ini na ngiuka na tukigia na ngihana testimony yakwa na ngithie nginya radio-ini andu aingi ni makoretwo tukiaraniria nao na nganga mahoera ngatungatira andu me kuraya me US me UK me all over the world na ni ndirakenera Ngai ni tondu I am an ambassador of God nigetha njire andu uria Ngai ekaga na uria Ngai ahonagia andu nie ndifocusaga na murimu wakwa barothi ona ndiroraga failure cia kidneys no ndiretikia Ngai there is a reason kire gitumaga ndure na nduraga ni tondu na ni njoe ngoro cia andu angi tondu mandiko maigaga thiini Jesu ni alire Petro akimuria Petro ni utapepetwo kama mbegu ya ngano na hindi ni ugapepetwo ukakorwo na mathina macio mothe ri shaitani ni akohoire rutha nigetha akunyarire na ni ugathunguthwo ta mbegu ya ngano na uria wonaga tu mundu agithunguthwo kana mbegu igikoti igithunguthwo kana ngano igihuhwo na gitaruru ugaikio iguru ugaikio mwena ugaikio gira no kiugo kiria kingenagia mandiko maigaga ati na wakirikia when you overcome ni ugacoka kwi brother ciaku umahe hinya no momiririe koguo ni njokete njire andu ni kuri Ngai uhonanagia ni kuri Ngai uturagia mundu ni kuri Ngai thondekagira mundu muturire ni njoketie ngatho muno barothi tondu kuma rire ndokire TV-ini na ngithie radio-ini ni andu ingi muno marugamite nani na makandeithia in fact andu ni makoretwo makirugama nani makindumira mbia nigetha hote guthie process ya transplant onokorwo citire ciraigana no ndirehoka Ngai muno ni ndiretikia Ngai andu ingi no makundeithia ni tukinyitie mbeca cioho na Ngai witu na tuteithitie no ni tutigarĩtie mbeca nyingi muno almost 1.5 million na no turehoka Ngai tondu ni ndiretikia njira yo Ngai aratura ni njui no igukinyanira na nigetha njikare matuko maingi ona ngihoyagira andu ona ngitungatagira andu a Ngai na makiria ona ngitungatagira mucie wakwa na family yakwa koguo ni ndiracokia ngatho ni tondu andu aingi ni manjariirie na ngi makandeithia matiregaga kundumira na tutiraragira tutiriaga thina we can now thank God and tucokeria andu othe ngatho ari othe manyitite itemi ria gurugama na ithui na makiria nani na mahoya na aria mahuragira thimu na makaria nani na makanyumiriria na magatuma ngoro yakwa ihone in fact barothi kumana ndokire TV-ini na ngiuka radio-ini ni ngoretwo honete muno mentally ni ngoretwo honete muno hindi ni aturaga ndina meciria maingi muno na ngakorwo na regret na ngakorwo na ciuria nyingi itaramenya uria cigucoka no kuma hindi iyo ni honete nginya meciria makwa ni honete nginya ngoro ni ngite na kindu gitagwo kirigiriro ni ngite na kirigiriro thiini wa ngoro yakwa na ngona ni kuri na muoroto na ni kuri na handu ngukinya na ngona to ndirakinyite handu ni ndironete ta ngukinya muthia ta maisha magukinya muthia no ni ngite na hope ati ni ngutura na ni ngutungatira Ngai na ni ndirenda kwira andu a Ngai aya othe marathikirie na aria maranyona Ngai twara murathima Ngai twara monekanira andu marutite indo ciao andu marutite mathaa mao andu moyaga thimu makahurira makanjira ciugo igire cia kunyumiriria Ngai twara marathima Ngai twara maturia Ngai twara magitira matikanagia na thina na ni ndirathi na mbere na kumahoera na ngutura hoyagira ndungata cia Ngai nigetha andu aya mature ni andu mejenas ni barothi ni ndiretikirie ni kuri andu matigarite mena ngoro ya Ngai mena ngoro ya guteithania mena ngoro
ndumagirwo ni mundu utanjui akandumira 10,000 akandumira 5,000 nie ni ngegete ni mawiko ma Ngai na mandu a Ngai Ngai toro murathima na aromwika mwi bururi wothe mwi Kenya mwi kuraya kuria guothe muri Ngai toro mugitagira na Ngai toro murathima ndacoka ria keri kumucokeria ngatho na kwira Ngai ni wega ni tondu onginyitie hau nginyite na ndathime ritwa ria Ngai na ngoce ritwa ria Ngai na mamandiko maiga thiini wa Thaburi 50 ati mundu uria ucokagia ngatho ri atugagira Ngai gacira ka honokio nie ndiretikia igongona riri ndaruta umuthi ria gucokia ngatho na wenda gucokeria ngatho na wenda kuhoera na wenda kwira Ngai akuonekanire ni kuri na njira ya honokanio Ngai witu aratura nigetha tuthii na mbere na gutungata na kuruta wira wa Ngai ndakena muno Ngai amurathime na muturie hamwe na generation cianyu amen. Ni miaka igana kuma riria waiguire mwire undu? Riu ni miaka irathi uyu ni mwaka wa 5 mwaka wa 5 ndwakinyete handu ha gukua ngoro tuire na Ngai nie ndorite na Ngai na ndorite menyete Ngai ni kuri Ngai wambagiriria na mundu rita rengi na Ngai no acenjia maundu ati ni kuri gutura ria keri ni kuri gutura ria keri na ni kuri Ngai ucenjagia maundu na agakwambiriria undu ungi mweru nie ni njui ni nguhona ugo wi umwe wari Ngai ahete second chance I'm one of them ungikero ngire mundu uhetwo chance ya keri ngira Bishop Njuguna ni nie hetwo chance ya keri nda no tiri andu ingi ni makui ndacokire kuhururwo thimu ni andu ingi muno niguo makinjira ni makuwe muno turari na amwe aria waitiriirie maguta ta Pastor Wanjiku Murathime niguo ne ni twaragia nake na akinjira wi wana kwa ruguru ni ndamwondeire aku ni wa mwondeire that is so ne ndu ingi muno macokete kwaria na uthutho. It is true. I have ordained more than 20 pastors. Wow. Na ni maratungata na ni mararuta wira wa Ngai na nie kikeno giakwa ni matungatire Ngai na makorie ohoro matume horo kinyire andu aingi ona ni ndimahoyagira na gutimakanagia kuria mahutungatagira onokorwo matutungataga na ritwa ria kanitha ria hundungatagira tondu Ngai arahaire ritwa ria ndakwirire akinjira njite kigongona ki Jesus is coming soon ministry ndirahariria kanitha wa Jesu ohoro wa guka gwake tondu Jesu ni akuhiririe na ni aroka na ndirahariria ndu ucio nituhunjirio muno atukerwo ohoro wa maundu ma gutongana ki no nituririkane Jesu ni aracoka kanitha wa Ngai wiharirie na tole muhiki haragiriria baruthi ndiranyitite uhoro wa muhiki uria nyonaga atwaragwo saruni athondekagwo indo ciothe nigetha na nguo yake tindege kiroro ndikage na thina na ndikage na ruo ndikage na ndoro kana igiki uguo niguo kanitha wa Kristo wagirwo kuhariririo nigetha Kristo agicoka agire andu atheru na andu matetukanite. Okay, mundu wi hau ena andu arie muikarire miaka mingi umumbiriria atia na hindi na njui ndaretikia ati kwina uturo ungi kana ndari na ihinda riake riria gutura tawe ni ndirenda kumumiriria ndimwire gutiri murimu Ngai atangihonia na mandiko maigaga let us call upon the name of the Lord rituri ya Jesu rina hinya iguru wa maritwa mothe na ni ahonanagia mirimu mithemba yothe gutira makania ni cancer diabetes mirimu yothe iria yonanaga ina hinya ri gutiri murimu ungigia hinya gukira ritwa ria Jesu endere na kuhoya na guthaitha Ngai na etikire gwitikia ati Ngai ni ahonanagia mirimu na ni akuhona na ni agutura tondu Ngai angiuga ni agutura no nginya ature gutira makania murimu uria witagwo ona kana ndagitari marehete report ya natia ona kana nyuite dawa miaka igana ni njui ni kuri Ngai ohonanagia baruthi ndituragwo nie ndituragwo ni njugaga higo ni cituraga ni njugaga andu ni manyua dawa no nie ndituragwo tondu njitikitie Ngai na Ngai wa ihinda riki. Okay. Amen. Wow. Thank you so much Bishop Njuguna. No nyende video no tondu njui gukiria andu megukimiona ri uhoi hoya onoko tiraihu ria kuhoera mundu wothe uragerera kiundu kirito mundu wothe uragerera rejection mundu wothe uragerera ndwari ndito muno muikarire na tondu wewe umwe wari Ngai ahoneti ndinyi ndiretekia ni uhonete ona higo icio ri uguthie wirwo higo cie sawa ndo hata utiro higo transplant na maundu maria mangi tondu Ngai ndakuragia urenda mbia cigana ati nigetha ngurigithio nigetha nguhe mbeca urigitwo Ngai ndakuragia urenda guconnect na ndagitari uriku Ngai ni we dawa Ngai arehaga uhonio na koguo Ngai ucio niwe turahoya ona we aguikurukire arehe anja andu ha mbeca amen tondu ungiuria mundu wathe kuga ndirenda mbeca nigetha thie ngarigitwo no ri turenda Ngai ucio ndakarehe mbia arehe anja amen tondu kuria mana rutirwo mbeca na magathi makarigitwo makahona no angirehe anja ri ona mbeca ni ciehera mundu ahone thie akahota kuruta wira ni maturenda solution Ngai torogoco ndakena reke hoe twina witikio na ningwenda kuririkania muthikiriria
ati tungihoya mandiko maigaga thiini wa Mariko 11 muhari wa 24 therefore I tell you anything you pray believe that you have received it undu wothe tuhoyaga twitikie ati ni twawamukira ndirenda wi gitanda-ini wi thibitari wina ruo runene witikio ni wahona tondu witikio niguo honagia mundu witikio niguo geraga utumaga guoko kwa Ngai kuhutia hau harwaru ndiretikia ni tugwitikia hamwe nawe nigetha Ngai twahutie murimu waku na tuike wa kuhona na ume gitanda kiu thiini wa ritwa Jesu reke tuhoe Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku hwaine rucini rwa muthi twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai na gutire Ngai uhana tawe kuma rĩrĩa wombire thĩ no Mwathani no kĩũmba indo iria tuonaga na iria tũtonaga ũtũrĩte wĩ Ngai na ndũcenjagia Mwathani we wĩkaga maũndũ matiganĩte na meciria maitũ Ngai maũndũ marĩa manarema andũ a gũkũ thĩ na arĩa thomu mũno Ngai witũ nĩ ũmahotaga marĩa Mwathani tuonakinya mũthia tukona ta matangĩhotekeka Ngai witũ nĩ ũmahotaga Mwathani nĩ ndoka mbere yaku ndĩ ndungata yaku niĩ ndĩ mũira nĩ ũhonagia mũndũ niĩ ndĩ mũira nĩ ũrutaga mũndũ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ niĩ ndĩ mũira nĩ ũrutaga mũndũ ICU niĩ ndĩ mũira Ngai wa matu-inĩ nĩ ũninagĩra mũndũ ruho ũkamũninĩra mũndũ Mwathani ruho agatũra akenaga Ngai wa matu-inĩ agatũra acokagia ngatho niĩ ndĩ mũira atĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũrutaga mũndũ ruo-inĩ na hatĩka-inĩ ĩrĩa Mwathani arigĩtwo ũrĩa angĩhota kuma Jehova Ngai ndahoera muthikiriria uyu ndahoera mwirorera uyu urandirorera muthi uyu wina ruo uyu wina thina uyu urituheirwo ni murimo Ngai Jehova ndarekereria hinya waku Ngai ndahoya guoko gwaku Mwathani kuri gutari kwonju kuhonokanagia mundu uruine kumuhonokia uruine ucio Ngai kumurute ruo-ini kumurute thina-ini Ngai aya makomete thibitari ndamaruta thibitari riu Ngai hatamburukie guoko gwaku Mwathani umarute ruo-ini Ngai umarute itaini-ini cia thibitari umatume Mwathani magie na chance ingi ya gutura nigetha mature magocete Jehova Mwathani kuri mundu oragerera ruo rwa muturire uyu Ngai Mwathani mundu urituheirwo ni muturire uyu Ngai rejectetwo Mwathani Ngai wa matu-ini ona riria Jephthah rejectetwo Mwathani no watumire na kibali ona aya Mwathani ma rejectetwo ni makuge na kibali I speak now the favor of the Lord upon your life in the name of Jesus Christ we waregirwo andu acio makuregire ni magugwetha acio magwikiria njare magugwetha Ngai ni tondu kuri kindu Ngai arekira thiini waku kiria gigutuma magwethe thiini wa ritwa Jesu ndahoya Mwathani Ngai wa matu-ini menyete ni kumarathima na ni ukuririkana andu aku na Ngai wa matu-ini ririkana Mwathani ati turaguthaitha uyu Ngai tondu we niwe Ngai witu na ni twi ni wikaga Jehova weka uguo ngumono cigucokerere thiini wa ritwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen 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 thank you muno makiria Bishop Njuguna kwa mundu hihi ungienda namba yaku tondu hihi ndaroi na ndahotire gucemania na video ya mbere na nijue ni agukiona ino tuhe namba yaku tuone ngi no wende kurugama nawe na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondu ni ugibataire guthie gukirigitwo amen ndiracokia ngatho ndĩrenda kuheana namba yakwa ni tondu ona ni ndireka fundraising tariki 15 of this November that is next Sunday but one ni ndireka fundraising ni njaritie na andu na ngamathaitha nigetha metikire kurugama nani na wewe hau uranyona na ũrathikĩrĩria ungihota kurugama nani na kiria Ngai angikuhe no ngene muno nie ndiroraga mbia no ni menyaga kwina ngoro irarugama nani na ngikorwo ni ukuona igana riaku wone 200 wone 500 wone 1000 yaku wone 10,000 Ngai witu ni agukurathima na ni ngucokia ngatho nigetha maundu maria magogire gukinyanira makinyanire na ritwa ria Ngai rituike ria kugocwo namba yakwa ya M-Pesa ni 0721 958 149 Negucokera rĩngĩ 0721 958 149 okay ni wena paybill number ndina paybill number ikoragwo 80 11 503 ndia tithio mutumia yakwa 80 11 503 ndina paybill number ikuruta atia ikuruta Francis Medical Fund. Francis Medical Fund. Haya na hiyo ni account. Na rito ikuruta Francis Kishore Njuguna. Okay. Haya ino ya M-Pesa ikuruta Francis Njuguna. Okay, sawa. All right. Francis Njuguna. Thank you so much. Nina twali na mutumia yaku ndagika imwe nigetha nake arie kiugo kuri atumia aria mari na athuri mataraigua wega. Niguo. Uhoro wa kurugama na muthuri ucio no ukinya handu wone ndara provide no maundu mothe utigeirwo ugatukanirwo no ukarigwo ni atia ugagicokagia ngatho ucio amen
So twire ritwa riaku. Marĩtwa makwa nĩ Esther Wangeci wa Wangeci. mũthuri ũcio uma haha wĩtagwo Pastor Njuguna na ndĩ mũhonoku ngenda Jesu makĩria nĩ tondũ wa wega wake na wĩhokeku wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hau nginyĩte ti hinya wakwa kana ũhoti wakwa ĩndĩ nĩ roho wa Ngai mũtheru. Koguo ndĩna ngatho ndĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ anjigĩte muoyo na makĩria akani preserve thĩinĩ wa wega wake. Amen. Wow, thank you so much and amen. So tumana muthuri waku haha na nawaigua ni agikona da uhoro ucio wa gucokia ngatho. No before coketie ngatho no nyende umiriria atumia aria maragerera kiundu-ine ta giki ukoretwo ukigerera no watuheire rugano rwaku hindi yo ngina rugikimakia andu aingi tuti andu aingi mangihota guikara uguo ona gukiririria kihiko-ine kiu mutekuona na mundu ihinda-ini ria miaka iri na ni muthuri waku na hari purpose ire atumite muke kihiko-ine kuri mundu wi hau na ni araigua ta gukua ngoro ungiona ni ohete indo arorete guthie ungiona ni muthiu ngwicindo ngiaga kiugo ngimera wakamwiri ucoketie ngatho ni maniguo. First of all ni gwenda gucokiria Ngai ngatho because kumereria twari haha Baruthi wa Thayu thini wa Baruthi Thayu TV nie ni jamanite na maundu maingi muno. First of all andu aingi muno nera makoretwo makihurira thimu atumia athuri na I thank God ni tondu ni ndukite an encouragement to many people. Undu ucio ngacokiria Ngai ngatho makiria tondu gutire undu ungenagia kana utuma nduike more encouraged ndamenya atiriri ati through my testimony kana undu ria kana one on one twashiana mundu ati mundu ucio gatuika encouragement hariwe gatuika a turning point in his or her life ngamenya few God is using me in this time and season na ngamenya atiriri I am in the right channel na ndina gitumi na and I'm fulfilling the purpose of God in my life. We mutumia uyu ni tondu nima o tore ndamwirite hau gabere there is no time that is difficult riria we na ndwari kana riria muthuri waku kana mutumia waku na ndwari kana na ihinda riu ria gukoro maundu maria aragwikagira kana responsibility ciake ni aremwo ni gukinyaniria. I am telling you Ngai agia gukoro hamwe nawe ni ukuoha mirigo kana mumanwo kana uthi na njira ire ambazo kana uthi na njira istagirire no gwenda gukwira atiriri muthenya wa muthi atiriri ati that thing uragerera whether we mutumia kana muthuri be encouraged to hold on and to trust the Lord more. Hallelujah. Be encouraged to hold on and to trust the Lord because when a kiugo kimwe giatwekire an encouragement into my life the Bible says this ati Ngai gutire hindi agirehe undu kana undu uria wothe ugukoraga we muthuri kana mutumia God has already weighed it after Ngai aothima ona nama undu no uhote God releases it to you na akona few you are going to overcome that challenge kana undu ucio uragerera. Therefore my dear brother and my dear sister tondu twatumia tu maragerera ndwari ona athuri ona ni mahurire thimu makanjira maundu maria maragerera. I am telling you undu ucio uragerera it does not matter the weight it does not matter the orito no ni atiriri Ngai agikaurekereria ugukore we muthuri na mutumia God had a reason and a purpose. Na undu surprisingly ni atiriri the Bible says this that God will not allow you ogerere undu utangihota kana Ngai ndakurekereria undu ucio ukureme kana undu ucio ukuhote. If at all a time like that will come Ngai ni agutumaga shira he will make a way it took as if it is an scapegoat ya undu ucio ndukai gukuhota. Koguo my dear sister my dear brother I encourage you that verse has been in my encouraging point that this thing that I have gone through God has weighed it Ngai athimete akona na manama ni ndeta Esther neguhota kutorania. Therefore it is through the power of God that I have become a conqueror na ndretekia atirire even you that you are watching me undu ucio uragerera God will make you an overcomer of it. Don't tire, don't give up, stop complaining but only trust the Lord. Amen. Wow. Gicokerie ngatho andu aria makimunyitiriire na aria marugamite na inyui na nituyo na no meguthie na mbere na gwikaguo. Amen. Undu ungi ni gwenda kumucokeria ngatho
first of all gacokeria Ngai ngatho because kugia na that heart of mercy kana kugia na ngoro ya kurugama na mundu ungi mundu utamui no kumuigwa wa muigwa na rugano rwake ruga kuhutia no ga take that step ya kurugama nake either financially either mahoya-ini kana ona kwaraniria nake. I am telling you that is in the service of God. Ni tugite na that opportunity ya kwaraniria na andu ingi from this land Kenya, even outside country, outside our land, our country, andu ingi muno ni tukiaria nao na furthermore leave alone talking to them or even encouraging them kana ona gucokia ngatho ni tondu testimony to ni mateithĩtie tamakama go to an extra step even to support us financially. Ngai amurathime muno na amwike maundu mega na kiugo kiria kiugaga atiriri, a hand that gives is the hand that receives. May you receive double portion in the name of Jesus. Amen. Amen. Wow, thank you so much. He mundu ngenda kwaria nawe. What do you think? Tondu ni njui kuria atumia ingi hi matangihota kuhurira bishop. Nima. No mende kwaraniria nawe. Niguo. Do you mind kuheana namba yaku? Ndiko mind. Meheane tu please. Namba yako ya thimu ni 0722 83 74 58. Micokere. 0722 83 74 58. Okay. Amen. Thank you so much. Amen.